Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũgĩ tũkĩaria imenyithia iria Ngai akoragwo atũhete cia kuonithania ti itherũ nĩ egũtũcokereria, nĩ egũtũrĩhĩria na nĩ egũtũma tũrikabe maũndũ marĩa twanorwo nĩmo. Tokorwo nĩ kahinda wahĩtũkĩire karitũ mũno na nĩ ũrarigwo nĩ ngarikaba. Tokorwo nĩ kĩndũ wendete gĩgĩkũra nĩ ũrarigwo nĩ ngarikaba. Tokorwo nĩ harĩ maũndũ ũrahĩtũkĩra nĩ ũrarigwo, Mwathani, ningũhota kũrikaba? Ngai aratwĩra tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie atĩ nĩ Ngai wa recovery ya ciana ciake. Ngai angĩrogocwo. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ ngũrani ngũrani marĩa tũngĩona na nĩgetha tũmenye atĩ nĩ tũkũrikaba. Ira nĩ tũronire tũtige gũtuĩka andũ a ngũĩ. Ũngĩona handũ hatirĩ na thayũ, nĩ hekuma mbara na no ĩgũkosti mũtũrĩre waku, tigana naho. Ndũgatikĩre gũkua on your right. Nĩ harĩ brother wanjĩraga, "Don't die on your right." Mũndũ nĩ oya thimũ yaku, nĩwe ũcio ĩĩ ũmũhanyũkĩtie na nĩ ũrona nĩ kũndũ kwĩna ũgwati na nĩ hwaĩ-inĩ. Kinyaga handũ kera Mwathani, ndĩhĩria kana tuĩka wa kũndwĩrĩra. Nĩ wona mũndũ nĩ mũrebi na aratwara ngari ũru mũno na nĩoka mwena waku, ndĩ mwena wakwa ũka, aca, don't die on your right. Ĩĩ ũguo rĩ, Jefitha onire andũ aya ndikũng'ang'ana nao, ĩĩ mena hinya kũngĩra, onokorwo ndĩna right cia constitution atĩ gũkũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya indo cia baba, ndikũrũa nao. Akĩmeherera, nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Na ona ameherera, macokire gũka kũmwetha thutha-inĩ nĩgetha amateithie. My brother, my sister, ndũgatuĩke mũndũ wa ngũĩ, reke Ngai atuĩke wa gũkũrũĩrĩra. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai atũheaga a gũtũteithia, na nĩo twĩtaga na gĩthũngũ destiny connectors. Ũgekora wĩ handũ na nĩ ũrarigwo haha ingiuma atĩa. Nĩ tũmetaga ikwamũri. Wĩ handũ ũkwamĩte na nĩ ũrarigwo haha rĩ ingiuma atĩa. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arĩcaga marũgame nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Ti arata arĩa mokaga kũrĩa rĩrĩa wĩna kanyamũ, ĩ mararigwo we ũngiuma kĩ. Aca, aya nĩ andũ marũgamaga nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mũtũrĩre, na magoka na makaiga, aca, tũkũrũgama hamwe nawe na nĩ tũgũtwarana hamwe nawe. Ngĩaria ũhoro ũcio ngũririkana rũgano rwa rwĩ thĩinĩ wa maandĩko rwa mũndũ wetagwo Saũlũ. Saũlũ o ũrĩa wanyariraga kanitha wa Mwathani agĩthiĩ Damesiki rĩ, ithe ndagĩtũngana na Mwathani, no kũingĩra thĩinĩ wa kanitha mamwĩtĩkĩre atĩ ũmwe nĩ ũmwe wao warĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ marega, ũyũ ũratũhũraga, ũyũ ũratũikagia korokoro agĩtũragaga, atoke atuĩke atĩ nĩ arahonokire. Nĩ maregire kũmũ accept. No Ngai nĩ arĩcire mũndũ ũmwe wetagwo Baranabas, ĩĩ mũrũ wa kũmanĩrĩria, nĩgetha etĩkĩre Paulo ajoini gĩkundi kĩa atũmwo. Ũcio nĩwe Ngai ahũthĩrire. No nĩ gwakinyĩra andũ maũndũ makĩritũha mũno ĩ, makĩona ũyũ rĩ, reke ainũke kwao gĩcagi. Na maandĩko maratwĩra na Saũlũ agĩcoka kũndũ gwĩtagwo Tariso kana Tarsus na gĩthũngũ, kũu nĩkuo kwarĩ kwao. Na agĩikara kũu gwa kahinda karaihu kinya akĩonekana ta ariganĩire. Ĩ ũrĩa wĩ handũ ũrarigwo nĩ ngaririkanwo niĩ harĩa ngoragwo rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ndirikanwo kana Ngai anjokererie. Ngai witũ nĩ acokagĩrĩria. Ngai nĩ aririkanire Saũlũ. Nĩ Ngai aringire kĩama, kanitha wa Antioch ũkĩambĩrĩria gũkũra na njĩra nene mũno. Magĩtũma Baranabasi kũrĩa Antioch. Athiĩ akĩona gũkũ wĩra nĩ mũingĩ mũno ndingĩhota ndĩ ika. Agĩthiĩ gwetha Saũlũ. Maandĩko matwĩra ibuku rĩa Atũmwo 11 no ambĩrĩrie mũraini wa 22. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nayo ngumo ya maũndũ macio ĩgĩkinyĩra andũ a kanitha ũrĩa warĩ kũu Jerusalemu, nao magĩtũma Baranaba athiĩ Antiokia. Rĩrĩa aakinyire na akĩona ũira wa wega wa Ngai, agĩkena na akĩmomĩrĩria marĩ othe atĩ maikarage mathĩkĩire Mwathani na ngoro ciao ciothe. Baranaba aarĩ mũndũ mwega waiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na warĩ na wĩtĩkio, nao andũ aingĩ magĩtĩkia Mwathani. Nake Baranaba agĩthiĩ Tariso gũcaria Saũlũ, na rĩrĩa aamuonire, akĩmũrehe Antioke. Nĩ ũndũ ũcio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe Baranaba na Saũlũ makĩgomana na kanitha na makĩruta andũ aingĩ. Kũu Antiokio nĩkuo arutwo metirwo Akristiano rita rĩa mbere. Saũlũ nĩ tariganĩire. Saũlũ nĩ acokire gĩcagi, no nĩ aririkanwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga arĩa macoka gĩcagi. Na ndiũĩ nĩ ho ũrona ta ũriganĩire mwaka ũyũ wa recovery. Ngai nĩ arakũrĩcire Destiny Connectors. Nĩ kũrĩ andũ maragwetha, nĩ kũrĩ andũ wahutirie mĩtũrĩre yao na nĩ maragwetha, na nĩgetha ũke ũtuĩke kĩrathimo. Ũhingie muoroto ũrĩa Ngai akũmbire nĩgetha ũtuĩke wa kũhingia. Nĩho ũrona ta ũkwamĩte, Ngai nĩ aragũtwamũra, nĩ aragũtũmĩra ikwamũri. Ngai nĩ ararehe andũ a gũka gũgũteithia. Wone guoko gwake kũrĩ hinya gwĩgũteithia na ũtuĩke wa kũrikava. Ririkana ũrĩa twoigire, recovery itũ ti ũndũ wa hinya kana ũhoti witũ, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũhoti wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ recovery itũ nĩ ĩkũhanĩka ti ũndũ wa hinya kana wa ũhoti, no nĩ tondũ nĩ ũgũtũhe destiny connectors, andũ metĩkĩtie na kĩoneki kĩrĩa watũheire, na andũ arĩa megũkaga matũsapoti nĩgetha tũkinye harĩa ũngĩenda tũkinye. Teithia my brother na my sister marahũrĩre destiny connectors thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhoka Mwathani, mathiĩ mbere yao na nĩgetha ũtuĩke ũteithio wao wa hakuhĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro yao. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka ndacokia na agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa time yaku na fellowship yaku. Thank you nĩ ũndũ wa gũ-subscribe YouTube ona kũ-follow Facebook ona gũ-share message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.